na mathina maingi maita maingi makoragwo na conversion me nyumba ringi tukamatengeria mathibitari na gutiri mathina aria tubitukagira thiini wa ciana ici citu cia cerebral palsy ni gukorwo ciana ici citu iriaga special diet. Mwana ucio no nginya mube kindu kina binya nigetha bote kuburana na ndawa iria arabuthira. Arafu ndungibota kuthi kibarua wina mwana ucio no turie thirikari takora no metekire matwakire cukuru ici kana matwakire tuthukuru tutu tunini tugatwaraga ciana citu bau o muthenya mundu akathi kuthukuma bwaini ugoko gapiki mwana wa ukoya mwana waku then na ingikora ni possible andu thirikari oyo itwandike ari thiu aciari tondu thiu ni thiu tui mathina ma ciana icu ona mathina mengi muno tuhitukagira tondu ciana ici citu ri kindu kia mbere no kinya ihuthire ndawa na ndawa ici ri rimwe ni ciagaga kuria thibitari citu cia thirikari na mwana ndangeikara atekuhuthira ndawa koguo no irakombindi uthie nja ukagurire mwana ucio ndawa. Tariu njuge ciana nyingi iria twina cio haha uguo ri muthenya umwe mwana ucio ni arakorwo akihuthira kuma 300 nginyagia 500 ma ndawa iria akoragwo akihuthira daily. Na tuithua ciari aya ma ciana ici cia cerebral palsy ri tutire mandike ona maira aria mandike ni anini muno. Cerebral palsy si uchawi, is a condition. You have to live with that condition. So tunaambiwa wasifiche, let them come with the babies. We are here to assist them. Diapers ni tuhuthagira o muthenya reke tuge nyingi mona mundu ndahotaga mwana tocie gutinda uguo muthenya mugima ugikona kibarua ona atindaga uguo no wonire ndangari na kuu wohe mwana ucio thabuni ni twaga uti kindu tuonaga no umiharukirie mai-ini nigetha umianike nacio ndawa urathi kuria ta kirugo ya ribaro ukerwo ati ndawa no ugurire ndawa iria wandikirwo tariu he mutimia eguthiete ero no agurire ndawa 4,000 na ndauma kindu no gucoka cokire.